Umuthi kiroko mucini kwa Miguna ino niyo mbica iria ugutunganaga nayo. Indo nyingi ithukangitio gukirikana ati ni thutha wake kurega maabitha a borithi kuingira undu uria utumire mahuthire hinya. Thutha wake kunyitwo kurerikana atwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya maabitha a gwĩka ũthuthuria mwena wa Kiambu. Thutha ũcio akinywo igoti-inĩ rĩa Gĩthũngũri kũrĩa nginyagia mahinda-inĩ maitũ ma gũthiĩ rĩera-inĩ ndakũhingũrĩirwo thitango. Ona gũtuĩka igoti inene nĩrĩmũhete bodi ya ciringi 50,000 ya kũmũgitĩra ndakanyitwo. Kuhitukira wakiri wake Nelson Havi, Miguna aroiga maabitha a borithi ni magararĩte watho wa kumunyita na kumunyamaria. Police ought to rethink of the independence the people of Kenya gave them under the constitution. It is not the business of the police to pander to the whim, to prejudice any political cause or to benefit any political cause. Mwena wa Kibera arumiriri ake matinaiyũkia ũndũ ũyũ no hũthũ thutha wa kũrũrũngana na kumenereria kunyitwo gwa atongoria a mwahũ wa NASA, ũndũ ũrĩa ũrũgamirie mĩhang'o yothi na biashara kwa ihinda. Sisi kama viongozi wa NASA tunasema hatutaki kudhulumiwa. Kimsingi tunataka Miguna achiliwe. Kwa nini anashikwa? Anashikwa kwa nini? Na kwa igoti-inĩ inene gũkũ Nairobi, andĩki a mohoro atatũ a ceceni ya NTV nĩ mahetwo bodi ya kũgiria manyitwo ya ciringi 100,000 o mũndũ thutha wa gwĩkwo maabitha a borithi maya gũkorwo nĩ marethana nao. Na sisi wenyewe tutajiwasilisha hapo ili tuelezewe ni nini makosa yetu na kwa nini polisi wanatutafuta. Baada ya hayo tarehe 8 tunahitajika pia kufika katika koti ambapo mention ya hii mata itakuweko. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa kwĩrĩkana atĩ maabitha a borithi maratindĩte nja ya wabici yao mametereire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.